haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro ndomwe na nja wa bururi ndakioka no ragithie na mbere ndakwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni tabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu gwatherũka ni thande cia uteti gwiraga muthenya wa umuthe gukorwo gwakanite mwaki-ini amu tukorwo tukimiringa kuma irima tukamiruta nja nake Wanjikũ agikorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere bururi-ini ro ndomwe na nja wa bururi ndakwira ni thande cia uteti na tukiri imwe kwa imwe thiini wa mukawa wa Sagas uko niguo turamemerekeria imwe kwa imwe niguo tukorwo tukianĩrĩra nawe haria hothe ungikorwo ri ungikenda gukorwo ukianĩrĩra na ithuĩ no korwo gituhurira thimu kana ututumire ndumiriri yaku kugerera kibugo 728 kibugo 311 thiini wa Facebook live tukirio kuo ni kuria kwa Gikuyu television rondomwe na page yakwa ya Mũiyũrĩ John Mona tukiri na atongoria tugikorwo nao rucini rwa muthi na no wega tukorwo tukimamenya niguo tukorwo tugithie na mbere mwana wakwa yakiona hena njamba kwa natia kwa biu mo mwana uyu ngina vipi tukolok ukwaje sawa rora haria kamera tukorwo tukimumenya niguo tukorwo tugithie na mbere maritwo maticenjetie niguo Mũtũra wa Nyambura na Mbũngua niguo mekuria itura ria Kiamba Kiambu County niguo Mũmbũi wa Mbare ya Thũmbĩ no manjitaga ituĩka ngageithia mwĩroreri wothe wa Gikuyu TV niguo ngamwĩra hau niho na tutiraima hau niho turi na tutiraima Ngai amũrathime inyuothe. Okay, thank you so much Gikuyu TV getagwo Mwangi wa Njoroge mwethaga Mbare ya Ikonyo na marika meri maathani ma bururi ni wa karia Mwangi ha maritwa maria moikaine muno Saimo wa Njogo kuma Murang'a County Gatanga sub county nema na ni kwenda kugeithia murori witu umuthi ndimwire ndeto twina cio nyingi nema no tuika tukimuheaga hena mundu ramenyithagia ati atongoria tugikorwo tukirehe guku kwa Gikuyu TV ni atongoria makoragwo makiarĩrĩria maundu maria maronekana yes maundu mena mutwe na ngwĩciria nikio tukiri na atongoria ya na tugiukaga off Friday niguo tugagikorwo tukiarĩrĩria maundu maria makoretwo mari kuo na maria marakionekana no magikorwo makiyumiria na mundu gwitwo Mũtũra gwiciria mutongoria wa kana munini wa mutongoria wa bururi ni akoretwo agicera mwena ucio muno makiria na hindi ĩngĩ tukiarĩrĩria kana tukiaria no wamuhutirie ukimwira ni urona thiku cita makiri hamwe na munini wa mutongoria muno hihi turakionire mutongoria munini wa mutongoria akimucereire kure mwena wa Karuri na gwiciria kiuria kiu mundu gwitwo Simon akiuma nakio na mukionekana ona yo kionekana ukiri haria muhari-ini wa mbere hihi ni maundu mariku maya mwakianagiria na munini wa mutongoria tondu no twende tukorwo tukimenya niguo tumenye haria maundu makinyite tondu twakimuona muno makiria ni aragicera thiini wa county ya Kiambu gwiciria gukira maundu mega muno makiria magithii na mbere na kwaririo mwena ucio ona muno aracera itura ria Mũtũra niguo na kwaria uhoro wa ma na Mũtũra atinda haha ikara matikoragwo hamwe niguo anekio gwiciona murori witu rona tutaikarania muno tondu niguona ata kungiumira haha niguonete te no mwaka ngorwo ndi mediator njikare haha gatagati niguonete ayoka na t-shirt cia ero tondu ndakionire mutongoria kuu agethi kuga inoke ndora anake maumurite na t-shirt cia ero na icio Mũtũra gutũra kuria mararutite na uria marendaga kumini tondu ni turerwo ni mutongoria wa bururi uyu wa Kenyatta andu matige kwamba gwika campaign niguo andu marutire wira muingi wira niguo no ngia mutwana guthi kugura t-shirt cia ero na makira anake mekire mbica ĩyo ndinona na ndagire muno kumeciria muno tondu no atari kiama kia URP marageria ugicokia nigetha munini wa president akarugama na kiama kiu tondu nguo icio ticio magikiraga niguo na u no akora Mũtũra ndanagikira yake umuthi koguo ni okwihokete umuthi rucini ni akorwo agioka na nguo yake ya yero nikio njikarire mwena uyu nigetha okana ikara mwena uyu nayo ikara mwena ucio nayo niguo na ni wega tutige kuonania ati yuthi itu twaja kumionia undu ungi twaja kugayukania ndu tondu mweke t-shirt cia yero ri ni mwarehe mbica ĩngĩ tutaramenya ni yake niguo na tondu t-shirt citikihenetwo ni bengi t-shirt citikihenetwo ni institutions niguo
aya matirĩ na ngurubu yao atĩ mekĩraga nguo icio nĩguo nĩ kĩama kĩa UFP nĩ ruto arageria kuona nĩ kĩama rĩu gĩakĩrĩ nĩkĩo arageciria gũkĩria ndona mũndũ ũgwĩtwo Saimo ũmũthĩ woka ugĩte ũmũthĩ mũtura nĩ egũkorwo handũ aca ũrathiĩ na mbara nĩma maũndũ macio ũragĩkorwo ũkĩaria nĩma ndakĩonire t-shirt cia yellow ĩni na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo mũtura akorwo agĩcokia kĩũria gĩaku nĩguo tũkorwo tũkĩmenya harĩa maũndũ makinyĩire gwa kahinda gaka wa mbere no ngũgeithia rĩngĩ mwĩrorerio rĩngĩ nĩguo Saimo na Mo no nĩ gũtirĩ mwena ndĩ nĩ nĩkuga ndĩrauga no ũtarĩrie ndĩramũtarĩria nĩguo niĩ ndĩrenda wa mbere twambe tũkaririkana tugaga twarie na history nĩguo ta ciumia igĩrĩ thiru ngurubu ya Kieleweke ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ na Kamanda na Maina Kamanda na ma MP maingĩ ma Jaruo na ma Baruhia na kuma kwanyu na kuma gwitũ twĩna Paul Koinange nĩguo no ũkĩnyitĩrĩire Central Province no ũragĩtongoria Kieleweke kũu andũ acio nĩ ũraririkana ciumia igĩrĩ thiru nĩ mokire nĩguo na rĩrĩa mokire kanitha gwĩ kũndũ magiririo kwaria na mũhunjia wĩtagwo Wangari Bishop Wangari akĩmera gũkũ mũtigũka kwaria maũndũ ta mau nĩguo ndĩrenda ũrore Saimo ũtiganu wa visit ya andũ acio mokĩte na Maina Kamanda na Koinange na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ ndĩrenda ũcompare visit yo ũrĩa maingatirwo na ũrĩa magithirio kĩene na ũrĩa marumirwo mũno nginya mĩtambo-inĩ ndĩrenda ũcompare visit yo na ya Ruto ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa Sunday turona haha mũtongoria ũretererwo nĩ andũ na by the way aheanĩte notice ya thikũ igĩrĩ tu igĩrĩ tu nĩguo igĩrĩ akorwo family nayo kanitha ũcio wa St Martin de Porres Karuri Catholic na ndĩrenda wone ũingĩ ũrĩa warĩ andũ warĩ kuo andũ arĩa maingĩrire andũ arĩa mokire kanitha of course yaihũrĩte to the capacity niĩ ndĩreririkana ndaikarĩte mũraini wa kerĩ rutwe haha niĩ ndaikarĩte haha thutha twĩna atongoria angĩ aingĩ angĩ me itĩ-inĩ na angĩ arĩa twarũgamire tũkĩgwa na tũkĩhagũrwo na nĩ kwarĩ na ũingĩ mũno wa andũ na barabara nĩ ehetereirwo mũno na ũhoro ũcio ndĩrenda twambe tũrore mũtongoria ũroka atĩ andũ makamũgiria aingĩre ndege nĩgetha amarĩrie ti amahe mbeca nĩguo amarĩrie na ti ameke ũndũ mũno ona ti amerire kĩndũ amarĩrie tu maigue kanua kana maigue mwario wa mũtongoria ũcio mendete nĩguo ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mũtwe-inĩ witũ ti nguo iria ciĩkĩrĩtwo nĩguo t-shirt gwĩkĩra t-shirt cia yellow kana cia green kana cia andũ ũhoro ũcio ndũmakanagia Saimo ngwenda gũkũririkania nĩ kũrĩ andũ angĩ me kiugo-inĩ kĩa Ngai matinda ũngĩthiĩ kũmahunjĩria moragia Jesu rĩ arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ Jesu arĩ mũndũ mũirũ kana arĩ mũthũngũ kana arĩ mũnjiũ kana arĩ mwarabu kana arĩ mwaki andũ arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai maigaga Jesu gũtiramakania rĩ rangi ũrĩkũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Jesu nĩ atũkuĩrĩire naguo ũndũ ũrĩa twĩ naguo haha nĩ atĩ Ruto nĩ okire Kĩamba agĩũka Kiambu agĩũka agĩkora kũndũ etereirwo mũno ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno njoke ngwĩre ndigwĩte tondũ Ruto ti mũndũ wĩ kĩguoya andũ arĩa makorwo nao ti andũ me guoya na niĩ ndirĩ ndĩraigua mũgambo Ruto akiuga nĩ araima Jubilee athiĩ URP ĩyo ĩtagwo machination ya andũ arĩa matarendera DP maũndũ mega na nĩ ya Saimo ũcio no mataratwendera maũndũ mega otherwise niĩ ndigwĩte ũhoro wa Jubilee gũbunjĩkana ndigwĩte ũhoro wa Jubilee gũkorwo atĩ nĩ gũtigithũkana andũ amwe macoke URP na angĩ macoke TNA URP nĩ yakuire TNA nĩ yakuire GNU nĩ yakuire na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ igacoka icoke rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno mũno ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ harĩa hararĩ na doubt mũndũ wothe wĩ Kiambu na Central Province mũndũ wothe wĩoneire Ruto welcome ĩrĩa aheirwo mũririkane Kĩamba Saimo nyenda gũkwe history Kĩamba ti constituency iria ingĩ Kĩamba nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta arutĩte mũtumia wake wa kerĩ wĩtagwo Mĩtũndũ Kĩamba nĩkuo tũrutĩte maĩG Kĩamba nĩkuo tũrutĩte mabishopu ma mbere ma African bishop Kĩamba nĩkuo tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno na koguo ũteti wa Central Province na ũteti wa Kiambu nĩ ũnditamanagĩrwo ũrĩa Kĩamba ĩroiga
na uririkane Kiambu na ugatwe ha no yo constituency area itongoretie na voters to tuna makiria ma voters 120 niguo uguo Kiamba Mheshimiwa Ruto gwitikirwo thini wa itura ria Kiamba gutari kindu araheana ati andu mena undu ucio muno na kiume kiu kingine maingatite atongoria angi ni kuonania ati mundu ucio ni araiguika na andu ni maroiga ti horo wa itheru twina thire na thire no kuri hore gotingethi kore gotingethi gwathanya na kemucikie t-shirt mutwete Ruto ni awe kamwirwo wacha maneno yako ndakwira atiriri ni undu wari mubange niguo wanyita undu ugabangura mundu uguthi kuingira mundu agetagirira mugeni magabanga nake aria mekurugamia Ruto na ati nekomba gutheta marĩirie na anake acio ngĩmarora mũno aingĩ ao ndamonire mũno anake acio nĩ jobless kama tangĩamba metherwo wĩra mũtĩrocokaga gũbanga gwĩkĩrwo t-shirt hau mũtĩamba mũmethere mawĩra mũtĩrokuga atĩa wa mbere mũndũ endete kaĩ mũrariganĩrwo hĩndĩ ya campaign nĩguo ona kana rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ Standard Chartered Marathon na ndĩgĩkoragwo ya campaign andũ nĩ mekĩra t-shirt nĩguo hau na ona andũ magĩthiĩ kũhata mabarabara rĩrĩa youth irathi kũhata barabara nĩ ĩkĩra t-shirt cikoragwo ona youth ya kanitha cikiuga ũndũ t-shirt icio nĩ tũkona yes nacio t-shirt ici rĩ cioigaga atĩrĩrĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri gũka gwaku tũtiragũkua na itherũ nĩ tũgũkwĩharĩrĩirie na nĩkĩo twĩkĩrire t-shirt icio nĩ wathĩte gũthondekithia rĩu no wagũrĩte t-shirt icio idea yarĩ yao ya t-shirt icio atĩrĩrĩ Simon ingĩkira ũguo we ũke gwakwa njuge nĩ ndĩrenda gũthĩnjĩra Simon nĩ idea yaku hatirĩ mo yes hatirĩ mũndũ ũtinda ũkĩũria t-shirt anake tondũ nĩ jobless rĩ matirĩ mawĩra rĩ mbia cia t-shirt nĩ warutĩte na kĩu nĩkĩo ũtarenda gũcokia ona ndatuĩrio ũhoro ũcio mũno tondũ akĩnyonia njĩkĩrĩte t-shirt rĩ ndatuĩrio ũhoro ũcio mũno rĩ nderirwo nĩ anake acio merutĩire magĩcanga mbeca megũrĩre t-shirt no ririkane aingĩ anake acio nĩ anake arĩa akacoba nĩ anake makorwo na mbia mũhuko ti anake athĩni ndĩigua nĩo marutire mbia magĩcangana makĩgũra t-shirt kĩama kĩa Jubilee rĩ na rĩu nĩtwanjia kuona njĩra rĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ kuonania nĩ gũthira kĩrathira nĩkĩo andũ mathite makoya t-shirt magekĩra cia erũ cia kuonania me mwena ũrĩkũ no tũtigũtinda hau rĩ nĩ wega okorwo Kiamba nĩ mwamwĩtĩkĩria nĩ wega niĩ ndũrĩ ũra convince atĩ ũrĩa ngwamba gwĩtĩkĩra ndagĩtarĩ na ndakũrĩa nginya nĩ ũga convince nĩguo gakwe nĩ tũthiĩ njĩra ĩmwe mũndũ gwĩtwo Simon kiuga atĩ kĩama kĩa Jubilee gwa kahinda gaka no atakĩthiĩte gũgĩgathira rĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrona nĩma kĩama kĩa Jubilee nĩ gũthira kĩrathira kana nĩ gĩthirĩte kana nĩ gĩatũkanĩte gũgũcokia na history ya Kenya okay kuma rĩrĩa wanjia gũthurana ũthuranĩte maita maigana niĩ maita matatũ ũthuranĩte na kĩama kĩrĩa wanjĩra gĩgĩthiĩ kĩama after every 5 years kĩama rĩngĩ na rĩngĩ gĩthiaga kĩgarũrũkĩte no kũrĩ na ciama kuma tene kuma rĩrĩa ndanjia gũthurana cikoretwo cirĩ o kuo ciama ciĩkuo na DP icio ciĩkuo no ningĩ andũ nĩ mathire makĩhenio na mahenio makĩrwo ciama cianyu rehe itũmĩrie cikĩmerio nĩ Jubilee Jubilee rĩu ithaa rĩrĩ ũrauga atĩrĩrĩ Kiamba rĩ mena ndagĩtarĩ na matirarega no ngĩ wakinya kũndũ kũngĩ ta Mount Kenya rĩ kwĩna andũ maretwo a kamanda na arĩa angĩ rĩ nao mera-inĩ ĩngĩ merengo ĩngĩ na ciama Kiamba etarĩ Mount Kenya ngoja rĩu nĩ kĩu no ũkĩaria ngire rĩu tũngĩ wendo kĩheane ũhoro niĩ gĩtigane na ũhoro ndĩna kũheana sorry thĩinĩ wa thabarĩ ya Gĩkũyũ gwatherũka ũhoro wa kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtura Simon na magĩthiaga rĩngĩ na rĩngĩ magakĩringana tondũ gwĩraga gũkũ gũkorwo gwakanĩte mwaki nĩ thandĩ cia ũteti rauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon kuona ũhoro tũrĩ ngomba gũtigana naguo no ngĩ ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee tũtirĩ twathi na mbathi ĩmwe atĩ mwaka twathurana twathi mĩaka tũtirĩ twathi na mbathi ĩmwe nĩ ona ingĩenda mũno na Kiamba gĩthire kĩama kĩu kĩa Jubilee tondũ twahenio tũkorwo tũthure thuti na thuti ũrĩa tũmĩonete ũrĩa twĩkĩte koguo nĩ gĩthire tũthi kĩama kĩngĩ tũgathiĩ nakĩo 2022 gĩkĩ kĩa Jubilee gĩa thuti agathurai thuti atĩ kumĩra na rendi icio tũme tũtigane nacio tondũ niĩ ngwenda kuwa mo youth ndateithĩkĩte youth arĩa matarĩ wĩra thousands na youth ĩyo nĩ youth thomu nĩ mũciari wathiĩ akĩruta mbeca ciake agĩtwara mwana thukuru agĩtwara mwana university na mwana agĩka wega batamakinia mwana ũcio rĩu kuma kwanja gũthiĩ makwetha mawĩra akaga wĩra ũgatwara andũ acio ũkamakora kũrĩa Broti Mũng'etho
na nĩ andũ athomu nĩguo tume hau tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo mũrĩmi na mũrĩmi onake nĩ ũratira harĩa tĩri biũ ũyũ mũrĩmi nĩ ũrageria kũiga ng'ombe akageria kũiga ngũkũ akageria kũhanda kahũa mbembe iria kĩndũ gĩothe na mũrĩmi ũcio ndarateithĩka tondũ harĩa rĩrĩa twathurire tũtiathurire mũndũ individually twathurire kĩama koguo kĩama kĩu ũrĩa kĩnyonete kana nĩ ũrĩa ndĩrona na nĩ ngwenda kwĩra mũrori witũ ũmũthĩ reke tũthiĩ na kĩama kĩngĩ 2022 ĩyo niĩ ti opposition yakwa mo ndĩraregana na Simon mũno tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa metĩkĩtie na continuity na ndĩrenda Simon kũririkania ũhoro wa mabũrũri ta bũrũri Britain bũrũri wa tũcolonizĩte nĩ ũkoragwo na kĩama gĩtagwo Labour Party nĩ ũkoragwo na kĩama kĩngĩ gĩtagwo Conservative kana Tory na ndĩrenda gũkwĩra ciama icio cierĩ gũtirĩ kĩama gĩtagũthĩte makĩria ma mĩaka igana rĩmwe na ona gũkũ nĩguo mũtindo ũrĩa tũkĩũraga ciama ici ingĩ idea ĩrĩa yarĩ na ndagĩtarĩ Ruto tondũ ĩyo nĩwe architect wa maũndũ mau idea yarĩ ĩyo atĩ gũkinye handũ hangĩ ũkoraga cũcũ wanyu na cũcũ wa cũcũ wanyu kĩama we arĩ wa Labour Party na generation yao yothe yũkaga ĩcagũrĩte kĩama kĩu na gũkũ rĩ ũngĩrora rĩ nĩkĩo gũtũraga na confusion ũkoraga gũkũ ona andũ matiramenya nĩ kĩama kĩrĩkũ ũthiũ twakorirwo tũĩ kĩama gĩa KANU kĩama kĩu thutha wa kĩama gĩa KANU rĩrĩa guokire multi party democracy section 2A yaripirwo ciama iria ciokire kũu a Ford Siri a Ford Kenya agĩũka ciama ingĩ ciĩtagwo DP agĩũka ciama ingĩ ciĩtagwo PNU agĩũka ciama ingĩ iretwo GNU agĩũka ona mũndũ ndamenyaga eku rĩu twarigĩrĩrie na TNA rĩu ningĩ twĩna Jubilee rĩu ũngĩnjĩra ningĩ Jubilee ĩthire ũranjĩra o maũndũ marĩa twageragia gwĩka rĩrĩa tuoraga ciama ici maũndũ mamwe ũngĩcoka ũthiĩ America ũkoraga nakuo kwĩna Democrats na kwĩna Republicans na ũrakora ciama icio irinĩte makĩria ma mĩaka igana rĩmwe rĩa 50 koguo rĩ tũrenda ona ithuĩ tũkorwo na culture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ kaũndũ kanjio ũmũthĩ gatigakua rũciũ kaũndũ kanjio ũmũthĩ gatigakua rũciũ na nĩgetha okorwo nĩ kĩama gĩkorwo na manifesto yake nĩgetha manifesto ĩyo tondũ no ĩreme kũhinga thĩinĩ wa gĩthurano kĩmwe manifesto nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtuĩka carried on nginya gĩthurano kĩu gĩkĩroka as long as andũ acio kĩama kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩatha thirikari koguo niĩ Simon ndietĩkania na kĩama kĩu gĩtikagerie ndingĩnyitana hau tondũ wa rĩrĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa Waikamba rĩ matũrĩte na kĩama kĩa Wiper nĩguo na tũngĩaugire andũ a tũgũthura nĩ ũndũ wa kĩama ũrĩa twahĩtirie gũkũ tuge tũgũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama andũ ta mũtũra nĩ andũ magavana mararuta wĩra andũ ta angĩ magavana mararuta wĩra matingĩathurirwo nĩ gũthiĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa kĩama nĩ tũmbe twĩcirie atĩrĩ Kenya tũkũhota gũthura individual ũgũteithia Wanjikũ wa Kenya wanyita tarĩu mũthuri ũcio ndarũgamĩte no ngerera rĩo gũtuĩka aria mĩario na Raila rĩ mũndũ ũcio akĩthurwo na ODM gũtuĩka kũrorwo mũndũ wake wa Jubilee rĩu gũtũra ũhoro wa America gũtũra ũhoro wa England andũ acio mena mĩaka mĩingĩ mũno ndakũrio karekaga mũndũ arĩkie tondũ andũ acio mathurirwo nĩ ũndũ wa mĩario ũrĩa wekire atĩa ithuĩ nĩ tũmbe tũthure individual tau 2022 na niĩ nĩ ngũraga brother onakorwo ngauma Mũrang'a njoka gũgũteithia mimi takuja gũteithia wewe nĩgetha kuoneka ituĩka kũndũ kũu no ngĩti cia erũ mũtwĩre mũrekĩra kana kĩama kĩrĩkũ mwĩna kĩo thank you andũ hake Simon igahega mũno niĩ thutha wa kũrora kĩama kĩa ODM mũno na kwĩrwo niĩ ndĩ wa Njaruo rĩu andũ ningĩ maracokio maraiga nĩ tũrora nũ ũratwĩhithagĩra tondũ rĩu thaa ici ũrĩa wathurirwo mwecimu wakoina mwena ũcio biũ tũraga na andũ acio rĩu koguo rĩ nake Ngai nĩ athiĩ agĩvindicate mũndũ rĩu nĩ tũrona harĩa ũhoro wa ma ũrĩ nĩ tũrona nũ watũirehithĩirie andũ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũrũka kanitha ndĩ cia ũteti agakwĩra maũndũ kũmakanĩte mwaki twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njogo kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũtũra kana ituĩka kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩkorwo na kĩũria kana ndũmĩrĩri oro yothe no ĩkorwo ĩkĩmakinyĩra no ĩgũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 72189 kĩbũgũ 311 tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mũkawa wa Sagas nĩguo tũrakĩmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na weka ũguo
no tukorwo tukiamukira kiuria giaku kugera kibugo 72189 kibugo 311 kuria gwa Facebook live tukiri kuria kwa Gikuyu television ondo mwana page yakwa ya Muiri John Mo tukoba gwithie break gwa kahinda kanini tukiambe tukinywe gikombe gĩa cai tugicokereria nituguthi na mbere thiini wa tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka thiini wa ikereka rĩa kerĩ ndukae guthie kuraya.